Muriega erorire itu. Ndamwamukira kihinguro-ini giki kia Learning the Kikuyu Language with Ruth and Mary. Niĩ njĩtagwo Mary. Mũrĩ ahoro? Mũrĩ ahoro is are you cool? That is the translation. But kuga mũrĩ ahoro is a Kikuyu greeting. So you can either say muriega kana mũrĩ ahoro. So I think these people who talk about cool must have copied from the Kikuyu language. Riu nende kugwihoka ni mwakeneire kira mwathomire hindi iyo ingi kiria the present tense. Umuthi tuguthoma uhoro wa vocabularies and expressions. Twambiririe. Ciugo cia bata na mĩhũthĩrĩre yacio. Useful vocabularies and expressions. Ndĩ toro, I'm asleep. Ndĩ toro, toro is sleep. Ndĩ toro, I am asleep. Ndathiĩ gũkoma, I am going to sleep. Ndathiĩ gũkoma, I am going to sleep. Kwara gĩtanda, to make the bed. Kwara gĩtanda, to make the bed. Gũkĩra, gũkĩra, to wake up. Gũkĩra, njũkĩraga thaa 11 kĩroko. Njũkĩraga thaa 11 kĩroko. I wake up at 5 a.m. Kũng'orota, kũng'orota, that is to snow. Kũng'orota, andũ amwe nĩ mang'orotaga makoma. That's a sentence. Some people snow when they sleep. Andũ amwe nĩ mang'orotaga makoma. Maĩ, water, that is water. Maĩ, maĩ, mahiũ. Maĩ is water, mahiũ is hot, hot water. Maĩ, mahiũ. Maĩ, mahoro, cold water. Maĩ, mahoro. Kwĩyoga, that is to take a shower or take a bath. Kwĩyoga. Gorofa, you have gorofa ya mbere, first floor. Gorofa ya mbere, first floor. Then you have rĩũrĩro. Rĩũrĩro, that is the emergency exit. Rĩũrĩro. Ndĩ mũkenu, I'm happy. Ndĩ mũkenu, I am happy. Ndĩ mũnogu, ndĩ mũnogu, I am tired. Ndĩ mũnogu, ndũkamake. Ndũkamake, don't worry. Ndũkamake, nĩ wega mũno. Nĩ wega mũno. Thank you very much. Nĩ wega mũno. We come to the end of today's session. We hope you have enjoyed something or you have learned something. And I hope you're going to subscribe if you have not subscribed, like, and if you have any comment, you're welcome. Tigwo ina wega kinya hindi ĩyo ĩngĩ. Bye bye.